Nĩndakũgeithia ngeithi cia Mwathani wĩ mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo. Ndĩna mwĩhoko nawe harĩa ũrĩ, Ngai nĩakũmenyereire na nĩakũrathimire na mũthenya ũngĩ. Ndũkamake, ndũgakue ngoro, kũringana na ũrĩa maũndũ mahiana rĩ, wethiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, tondũ tũikaraga thĩ ĩno ya mehia rĩ, maũndũ mangĩ no nginya matũkore, no tondũ Ngai augaga nĩaheaga ciana ciake hinya rĩ, ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ onawe nĩegũkũhe hinya wa gũthiĩ through maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ, tondũ mũcukani ndakenaga ona hanini. Kwanza andũ arĩa merutagĩra maũndũ-inĩ ma Ngai nĩmageragĩra maũndũ maritũ mũno tondũ mũcukani atũraga ateng'enanagia nawe. So no ngũmĩrĩrie ngwĩre Ngai nĩakwendete, na Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 145 mũhari wa 8 yugaga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, ndahiũhaga kũrakara. Koguo Ngai ndahiũhaga kũrakara, na nĩiyũrĩtwo nĩ wendo, nĩ koguo Ngai iyũrĩtwo nĩ wendo. Jehova nĩ mwega harĩ andũ othe, nĩiguagĩra tha kĩrĩa gĩothe ombire. Koguo ikaraga ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩarakũiguĩra tha. Ngai nĩiguagĩra tha kĩrĩa gĩothe ombire na nĩakĩendete, tondũ ũngĩthoma mũhari wa bado 145 uthome hau Jehova 14, Jehova nĩanyitagĩrĩra arĩa othe maragwa na agatirĩra arĩa othe mainamĩte. Koguo ũngĩkorwo nĩũragerera ũndũ mũritũ rĩ, menya Ngai nĩarona ũndũ ũcio na nĩaroka, tondũ kĩu nĩ kiugo gĩake gĩtheru. Maitho ma andũ othe niwe macũthĩrĩirie, nĩamaheaga irio ciao hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Akũnjũraga guoko gwaku na akahingĩria kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo mabataro makĩo. Akũnjũraga guoko gwaku, agagũkũnjũra na akahingĩria kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo mabataro makĩo. Koguo we mabataro marĩa mothe ũngĩkorwo wĩnamo mbere ya Ngai nĩamoĩ na nĩaragũ promise nĩahingagia mabataro ma kĩndũ gĩothe ombire. Na rekei tũhoe. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe. Baba nĩndakwambararia kĩroko kĩega, niĩ ndĩ Magdalene. Baba ndiagĩrĩire mbere ya ũthiũ waku ona gũkũgweta rĩtwa rĩaku Ngai, no ndakũhoya ũtherie nĩgetha mahoya marĩa ngũhoya Ngai matuĩke ma gũkinyĩra. Baba thengiũ nĩgũkorwo nĩũtũrathimĩte na mbura, ũgatũrathima na health, ũgatũrathima na thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na indo ingĩ nyingĩ mũno Mwathani ona itingĩtarĩrĩka ona itingĩthira. Baba no igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani rĩ, no tũrathiĩ na mbere na kuona ũtugi waku. Baba nĩtwĩrirĩirie mũno ngoro-inĩ citũ gũkanacemania nawe na gũkanona muoyo wa tene na tene. Niĩ na andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, rĩmwe nĩtwĩkaga maũndũ tũgatuĩka kwehera wega-inĩ waku, no Ngai ndakũhoya tũhotithagie Baba tuikare njĩra-inĩ ciaku, tũbuate maathani maku Mwathani, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa tũtongorie Baba, amu thĩ ĩno tũrĩ na twĩ matukũ ma mũico, maũndũ nĩ maingĩ mũno marekĩka, mamwe nginya magatũma mũndũ akue ngoro, no ndagũthaitha ndakũrĩrĩra Baba, ũrotuĩka tu wa ũkoragwo hamwe na ithuĩ o mũthenya. Baba he mũndũ wĩ haha Mwathani, angĩkorwo rĩngĩ he ũndũ ekire mbere yaku, no nĩarigagwo njĩra ĩrĩa angĩcoka nayo harĩ we. Baba ndĩrahoya tu ũtuĩke wa kũmũririkania atĩrĩrĩ, Jesũ na thakame ya gatũrũme nĩyo ĩtuĩkaga ya gũtheria mehia maitũ. Abatiĩ kwĩrehe mbere yaku na atuĩke wa kumbũra na kũhera mehia make, na ndĩna mwĩhoko na wĩtĩkia atĩ Ngai nĩũgũtuĩka wa kũmwamũkĩra na kũmũtungata na kũmũtongoria ta ũrĩa ũngĩenda. Hena mũndũ ya Baba angĩkorwo ndaraigua mwĩrĩ wega, kana angĩkorwo nĩara lose hope, kana rĩngĩ ũngĩkorwo hena ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ matarathiĩ wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, Baba cemania nake na ũmũtongorie na ũtuĩke wa kũmũhe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngai na wamũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro gitũ. Ngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Alawii 12, ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mũtumia gũtherio thutha wa kũgĩa mwana. No nĩ ibuku nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ rĩ, andũ acio matheragio na kũruta magongona, but ithuĩ rĩ
thaa ici rĩ, thakame ya Jesũ nĩyo ĩtũtheragia. Na no ngũthomera verse nini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 9:14 yugaga atĩrĩrĩ, githĩ thakame ya Kristo ũrĩa werutire arĩ igongona rĩtarĩ kaũũgũ harĩ Ngai nĩ ũndũ wa roho wa tene na tene ndĩngĩgĩtheria thamiri citũ makĩria nĩguo itigane na ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, nĩguo tũtungatĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Koguo no wega ũngĩmenya ndũranindi atĩ tondũ nĩwaheo mwana nĩgetha ũtherio ũrute mbũri kana ndutura kana ndirahũngĩ ĩyo, indo icio ciarutagwo hĩndĩ ĩyo. Thakame ya Jesũ nĩ ĩtũtheretie. No rĩu nona nĩ ũgĩcokagia mwana kanitha na agakĩigĩrĩrwo moko, like I don't know kwenyu ũrĩa gũgĩthiaga na mbere, but mwana nĩ agĩcokagio kanitha. Tũgũthoma ibuku rĩa Alawii 12. Alawii 12 ĩrarĩrĩria ũhoro wa gũtherio thutha wa kũgĩa mwana, na rekei tũthome tũigue ũrĩa sijui niseme saizi, mi sijui kama saizi bado mutumia heo mwana rĩ, thikũ iria ikaraga nyũmba, thikũ iria ũbatiĩ gũcoka kanitha, sijui unafaa kukujiwa like ingĩaria harĩ niĩ rĩ na ndiũĩ harĩ we rĩ, so kaba ingĩthoma nĩgetha ũngĩkorwo we ndũroĩ no ũtuĩke wa kũmenya. Rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtumia arauga niĩ ngũikara nyũmba mĩeri 3 mwana nenehe njoke kanitha, but hajui anything, hajui ndarĩ na idea kana nĩ gũkoragwo kwandĩkĩtwo ũndũ ta ũcio Bibilia-inĩ. So ingĩgũthomera rĩ, no nyende nawe ũtuĩke wa harĩa ũgĩthiaga ũrĩa ũgĩkũhunjagĩria, like ũrĩa ũngĩkĩũria ũhoro wĩgiĩ mũteithanagia nake maybe maũndũ-inĩ ma maandĩko ma Ngai, like gũthoma Bibilia, Bible study. No nyende ume na kĩũria gĩkĩ ũmũrie, tondũ niĩ njugaga ndirĩ mũhunjia na ndirĩ na cheo ini ya pastor, reverend, asa. Njugaga niĩ ndĩ magi na ndĩ mũhonoku na ndĩ mwana wa Ngai, o ũguo tu, na no kwĩrutĩra tu ndĩrutagĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩandĩkĩtwo, nake Roho Mũtheru atũteithie. To niĩ tu ndĩmũhoyagĩra ona inyuĩ harĩa mũrĩ, kiugo gĩkĩ ndagĩthoma rĩ, tondũ Roho ti kuga atĩ handũ hamwe hau hangĩ ndarĩ, handũ hothe. Koguo rĩ, ngahoya tu Roho Mũtheru ateithie o mũndũ atuĩke wa kũmenya. Niĩ ndagĩthoma rĩ, reke tu Roho tu oerere hau hangĩ, ona yo gĩthiĩ mahoya-inĩ rĩ, weta verse ĩyo, Ngai no nyende kũmenya ũrĩa ibuku rĩu riuga. Na Ngai rĩ, ndahithaga andũ ake ndundu, ndũkanone atĩ hena maũndũ atĩ Ngai egũtũhitha, aca. Nĩ egũkwĩra, nĩ egũgũteithia, ona nĩ egũkũnyitithania na mũndũ ũngĩkũhĩgia makĩria megiĩ kiugo kĩu, no tuĩke wa gũkĩmenya makĩria ma ũguo niĩ ingĩkorwo ngĩgĩthoma. Rĩu nĩ rĩrĩkorwo rĩ ihoya rĩakwa atĩ waigua ũndũ mwerũ thĩinĩ wa Bible ũtaroĩ rĩ, ũkoya ikinya. Ndũkambi kũhũra mũndũ na ndũkambi gũikia mahiga kana kũnegena, but onayo rĩu oya ikinya ũtuĩke wa kũmenya haya, ũngĩkorwo kwandĩkĩtwo ũguo ta reke thuthurie ona niĩ menye makĩria. Nĩ ũrona yes. Rĩu rĩ, nĩ gũtherio thutha wa kũgĩa mwana, na rekei tũthome. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli mũndũ wa nja angĩgĩa nda aciare kahĩĩ nĩ agaikara arĩ na thahu mĩthenya 7, o ta ũrĩa aikaraga arĩ na thahu hĩndĩ ihinda rĩake rĩa mweri. No to ingĩkwĩra ihinda rĩaku rĩa mweri rĩ, kwĩna andũ like naweza kuambia si vizuri tu reke I don't know, nilipita mahali tu, sitataja ni wapi, ngĩkara discussion hiyo ya ũndũ ũcio, na andũ nĩ mahũraga mũno verse ĩno maugaga atĩ ĩyo yandĩkĩtwo ibuku ikũrũ. Ibuku rĩerũ rĩ, thakame ya Jesũ rĩ, nĩ ĩtũtheragia. Rĩu niĩ sijui naweza kuambia aje, but kulingana na niĩ rĩ, kama wewe unajisikia uko mchafu, Roho wa Mungu tu akusaidie tu, reke tu Ngai atũtongorie na atũteithie, nigetha tondũ kama mimi mwenyewe siwezi enda,
sikulazimishi pia wewe usiende, hapana, but no nyende atiri tondu ni wamenya ri tageria gutwiria undu ucio wone kana ni maheni, you know. Mithenya 7 ota uria aikaraga ari na thahu ihinda riake ria mweri, na muthenya wa 8 wakinya kahi kau ni gakaruithio. Nake mundu wanja ucio no nginya eterere mithenya 33 days niguo atherio thahu wa kura thakame. Atherio ndakanahutie kindu kiamure kana atonye handu haria hamure. Uguo ru niguo ndiramaanisha, like ndakanahutie kindu kana atonye handu haria hamure. O nginya matuko ma gutherio gwake mathire, no angiciara mwana wa kairitu agaikara ari na thahu ciumia 2 weeks. Ota uria aikaraga ari na thahu ihinda riake ria mweri, undu ucio ni wacokerwo ringi. Ningi no nginya eterere mithenya 66 days niguo atherio thahu wa kura thakame. Hindi iria matuko make ma gutherio mari makahi, hindi iria matuko make ma gutherio mari makahi kana makairitu makahinga ri, ni akarehera muthinjiri Ngai gaturume ka mwaka umwe hau itonyero-ini ria hema ya gutunganwo kari iruta ria njino, na atware gatutura kana ndirahugi ya iruta ria kuhoroherio mehia. Nake muthinjiri Ngai ni agacirutira hau mbere ya Jehova niguo amuhoroherie. Nake mundu wanja ucio ni agathirwo ni thahu wa kuma gwa thakame. Macio nimo mawatho ma mundu wanja uria uciarite kahi kana kairitu. Angikorwo ndangihota kuruta gaturume, ni akaruta ndirahugi 2 kana tututura 2, kamwe ka iruta ria njino, karia kangi ka iruta ria kuhoroherio mehia. Uguo niguo muthinjiri Ngai akamuhoroheria mehia, nake mundu wanja ucio ni agathera. Amen, amen, amen. Hau niho ngukinya, na ndina mwihoko kiugo kiu ni giguteithia utuike wa gukienjera ndipa, utuike wa kumenya, no